Matongoretio nĩ Anne Waigũrũ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana, atongoria maugĩte ũnyitanĩri wao nĩ ũkũhotithia gũthundũra tabarĩra cia hamwe na cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Kĩrĩnyaga. Andũ aya ona mate maraingĩra obici-inĩ na nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra as a team. Nĩ tũthiĩte kwa deputy president, rĩu tũrerwo mũtongoria e njĩra nĩ aroka Kĩrĩnyaga kũhingũra ndamu na maũndũ maitũ nĩ magũkorwo me mega, na maingĩria andũ maya obici-inĩ nĩ makona ũcenjio mũnene mũno Kĩrĩnyaga. Kũringana na Waigũrũ, mamwe ma marĩa marĩrĩirie na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ waki wa ndamu ya Thiba ũrĩa ũkwamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3, arĩmi a mũcere mehererio marĩhi kũrĩ bodi ya ũrĩmi wa maĩ na ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu. Nĩ twaria ũhoro wa compensation, mbeca iria itigarĩte, na ũhoro ũcio nĩ auga nĩ ararũmĩrĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake wiki ĩno na wiki ĩno ĩngĩ, na ona gũtakinyĩte mũthenya ũrĩa magakorwo magĩũka kũhingũra ndamu ĩyo, nĩ magakorwo marĩkĩtie ũhoro ũcio. Oho nĩ morĩtie mũingĩ ũgacagũra andũ arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na metheme na arĩa marũgamĩte na ciama ingĩ kana marĩ andũ kĩũmbe nĩguo kũhe hinya mũtongoria wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri athimagwa hinya kũringana na itĩ iria aingĩrĩtie mbunge na itĩ iria agakorwo nacio county cia county government. Tũtingĩhota kuga atĩ mũtongoria nĩ akũhota gũtongoria bũrũri atena itĩ. Atongoria aya megũkorwo makĩng'ethanĩra na arĩa marũgamĩte na ciama ingĩ kana marĩ andũ kĩũmbe, no nĩ meranĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.